Mwĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi. Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ kĩroko gĩkĩ kĩega, ngĩmenya atĩ nĩ warahũkire, wĩna thayũ, na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, na ngamenya atĩ Ngai nĩ agũikarĩtie, na nĩ agũkinyĩtie hau atũmĩte ũkinye. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku wee, tũrathiĩ tũtwaranĩte nawe, tũgĩthoma ithoma rĩrĩ, ngamenya atĩ Ngai nĩ aratũma ũrathimĩke nĩrĩo, na agagũcenjeria mũtũrĩre, na tũgathiĩ tũrathimĩkĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wee ũ subscribe-ĩte, ngamenya atĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩgũkũrathimaga, no kaigua kiugo gĩake, no kaigua gĩgĩgũcenjeria mũtũrĩre, na nĩ kĩragũkinyĩra o ta ũrĩa ndĩrathiĩ ndĩkĩrekereirie. We nawe ũta subscribe-ĩte, na nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ gĩgĩkũrathima, ngakũria na gĩtĩo, ũikũrũke hau thĩ, ũhihinye subscribe, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo gĩkĩ, gĩkahota gũgũkinyĩra na ihenya o ta ũrĩa we ũngĩenda, na ũrĩa Ngai agũkũhotithia ũrathimwo nĩkĩo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩire, tũhote gũthoma kiugo gĩake, kuma ibuku rĩa Thama, maandĩko-inĩ make matheru, kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩkũrũ, mabuku-inĩ maya makũrũ ma Old Testament. Thama gĩcunjĩ kĩa 4 na gĩcunjĩ gĩa 5, karatathi ka magũrũ-inĩ ga kuona narua, nĩ namba 68 o nginya namba 70. Thama gĩcunjĩ kĩa 4 na gĩcunjĩ gĩa 5, na nĩ ngũthoma. Nake Musa agĩcokia akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ, andũ acio matikanjĩtĩkia, ona kana maigue ũrĩa ngũmeera, nĩ ũndũ makoiga atĩrĩ, Jehova ndakuumĩrĩire. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũgwete na guoko? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta rũikie rũgwe thĩ. Nake akĩrũikia thĩ, naruo rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ. Nake Musa akĩmĩũrĩra. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite gĩtong'oe. Nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmĩnyita. Ĩgĩcoka gũtuĩka rũthanju ĩ guoko-inĩ gwake. Nake Jehova agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũgeeka ũguo nĩguo metĩkie atĩ Jehova, o we Ngai wa maithe mao, o we Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaaka, Ngai wa Jakubu, nĩ akuumĩrĩire. Ona ningĩ Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ta tonyia guoko gĩthũri-inĩ. Nake agĩgũtonyia gĩthũri-inĩ. Na rĩrĩa acokire gũkũruta-rĩ, nĩ atĩrĩ, gũgĩkorwo kũrwarĩte mangũ gũkerũha o ta ira. Nake agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta cokia guoko gĩthũri-inĩ. Agĩgĩcokia guoko gĩthũri-inĩ, na atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akũrutire gĩthũri-inĩ, gũgĩkorwo kũgarũrũkĩte gũgatuĩka o ta ũrĩa mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ wake ũtariĩ. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mangĩkorwo matigagwĩtĩkia, ona kana mathikĩrĩrie ũira wa kĩama kĩa mbere, nĩ magetĩkia ũira wa kĩama kĩu gĩa thutha. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ona mangĩkaga gwĩtĩkia ciama icio igĩrĩ, ona kana mathikĩrĩrie mũgambo waku-rĩ, no nginya ũgathiĩ ũtahe maĩ rũĩ, ũmaite thĩ kũrĩa kũniaru. Namo maĩ macio ũtahĩte rũĩ, nĩ magatuĩkĩra thakame o hau thĩ haniaru. Nake Musa akĩĩra Jehova ũũ, atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno, ona kuuma o tene, ona kana kuuma o hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ, ndungata yaku, nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno, ona ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũũ wathondekire tũnua twa andũ? Kana nũũ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kwaria, ona kana kwaga kũigua, kana kuona, ona kana gũtuĩka mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova? Tondũ wa ũguo ũkĩra ũthiĩ o rĩu, na nĩ ngũikara hamwe na kanua gaku, ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia. Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ta tũma mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩtũma. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Musa. Akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ mũrũ wa nyũkwa ũcio wĩtagwo Harũni, Mũlawii, atakĩrĩ ho? Nĩ njũĩ mũno atĩ ahota kwaria wega, ona ningĩ atĩrĩ, nĩ egũũka agũthaganie, na akuona, nĩ arĩigua akenete mũno
na ngoro yake, nawe nĩwe ũrĩmwaragĩria ũkamũtaara ũmwĩre ũrĩa ekuga. Na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gaku o na kanua gake, ngamũmenyithia maũndũ marĩa mũrĩkaga, nake nĩwe ũgatuĩka mũndũ waku wa kwaragĩria andũ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ we nĩegũtuĩka ta arĩwe kanua gaku, nawe ũtuĩke ta ũrĩ Ngai harĩwe. Naruo rũthanju rũu thiĩ naruo ũrũnyitĩte na guoko, nĩguo ũringage ciama naruo. Nake Musa agĩcokerera Jethero mũthoniwe, akĩmwĩra atĩrĩ, ta reka thiĩ njokerere andũ aitũ arĩa marĩ Misiri, thiĩ ngamenye kana no matũire muoyo. Nake Jethero akĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ na thayũ. Nake Jehova akĩarĩria Musa kũu bũrũri wa Midiani, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũcooke bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ andũ arĩa magũcaragia makũũrage othe nĩmakuĩte. Nake Musa akĩoya mũka o na ihĩĩ ciake, akĩmahaicia ndigiri, agĩcooka bũrũri wa Misiri. Ningĩ Musa agĩthiĩ na rũthanju rũu rwa Ngai arũgwete na guoko. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, wona wacooka Misiri-rĩ, maũndũ macio mothe ma kũgegania ngũnengerete, ndũkanage kũmeka wĩ harĩ Firaũni. No rĩrĩ, nĩngamũmia ngoro, nake nĩakarega gũgwĩtĩkĩria andũ mathiĩ. Nawe nĩũkeera Firaũni atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa wa irigithathi, na nĩngwĩrĩte atĩrĩ, reka mũrũ wakwa athiĩ, nĩguo akandungatĩre, nawe nĩũregete kũreka athiĩ. Atĩrĩrĩ, nĩngũkĩũraga mũrũguo, o ũrĩa wa irigithathi. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa marĩ njĩra magĩthiĩ, makinya kĩraro-inĩ, Jehova akĩmũtũnga, akĩenda kũmũũraga. Nake Zipora akĩoya kahiga ka mũthemba wa rwenji rwa ngoma, akĩruithia mũriũ nako gakonde kau agĩgaikia magũrũ-inĩ ma Musa, akiuga atĩrĩ, nĩwagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame. Na tondũ wa ũguo Jehova agĩgĩtigana nake. Nĩkĩo mũtumia ũcio wake oigire atĩrĩ, nĩwagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũrua. Nake Jehova akĩĩra Harũni atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ o kũu werũ-inĩ ũgathaganie Musa nakuo. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ, akĩmũkora kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Ngai, akĩmũmumunya. Nake Musa akĩhe Harũni ũhoro wothe ũrĩa watũmĩte Jehova amũrekie, o na ũhoro wothe wa ciama iria amũtaarĩte akaringe. Nao Musa na Harũni magĩthiĩ makĩũngania athuuri othe a ciana cia Isiraeli. Nake Harũni akĩheana ũhoro wothe ũrĩa Jehova aheete Musa. Nake akĩringa ciama icio kĩrĩndĩ gĩkĩonaga. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩĩtĩkia, nakĩo rĩrĩa kĩaiguire atĩ Jehova nĩokĩte kũrora ciana cia Isiraeli, o na ningĩ atĩ nĩonete mĩnyarirĩko yakĩo, gĩkĩinamĩrĩra mĩtwe gĩkĩmĩgooca. Thutha ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kwa Firaũni, makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, reka andũ akwa mathiĩ, nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩa kũndungatĩra kũu werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩũria atĩrĩ, nake Jehova nũũ, ũcio ngwĩrwo atĩ njigue mũgambo wake ndeke Aisiraeli mathiĩ? Jehova ũcio ndimũĩ niĩ, o na ningĩ ndingĩtĩkĩria Aisiraeli mathiĩ. Nao makiuga atĩrĩ, Ngai wa Ahibirania nĩatũkorete, na twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ, tũkarute igongona rĩa kũhaka Jehova Ngai witũ, nĩgetha ndagatũharũkĩre na mĩthiro, kana atũninithie na rũhiũ rwa njora. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩmeera atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte inyuĩ Musa na Harũni mũtigithie andũ wĩra wao? Thiĩ mũkarute wĩra wanyu. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, rĩu andũ a bũrũri nĩ aingĩ, na inyuĩ nĩmũgũtũma
mahurũke magatiga kũruta wĩra wao. Naguo mũthenya oro ũcio Firaũni agĩatha akaburu arĩa maaroraga andũ, ona anyabara ao akiuga atĩrĩ, mũtigũcoka kũhe andũ rũũa rwa ngano rwa gũthondeka matubarĩ naruo, ta ũrĩa mũrekaga mbere. Rekei mathiage kwĩũnganĩria rũũa arĩo. Na rĩrĩ, menyererai atĩ mũigana wa matubarĩ marĩa marĩthondekaga ũgĩtarwo ũtuĩke o ta ũrĩa wa mbere. Mũtikamanyihanyihĩrie ona hanini, nĩ ũndũ nĩ agũũtaru. Nĩkĩo marakaya makoiga atĩrĩ, reke tũthiĩ tũkarutĩre igongona rĩa kũhaka Ngai witũ. Nĩ wega maheo wĩra wa hinya gũkĩra mbere marutage, matigage kũrũmbũiya ndeto cia kũheenania. Nao akaburu acio maaroraga andũ makiumagara, ona anyabara ao, nao makĩarĩria andũ makĩmeera atĩrĩ, Firaũni ekuuga atĩrĩ, ndigũcoka kũmũhe rũũa, thiagai mũgecarĩrie rũũa o kũrĩa mũrĩruonera. Na rĩrĩ, gũtirĩ wĩra wanyu ũngĩnyihanyihio ona hanini. Tondũ wa ũguo, andũ makĩharaganĩria kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri, nĩguo magecarĩrie itĩĩra cia rũũa rwa ngano ithenya rĩa rũũa rũu. Nao akaburu makamahikagĩrĩria mũno, makĩmeeraga atĩrĩ, ĩ mũtihiũhe, nĩguo mũniine wĩra wanyu wa mũthenya o mũthenya, o ta ũrĩa mũrauninaga hĩndĩ ĩrĩa mũrarehagĩrwo rũũa. Nao anyabara a ciana cia Isiraeli arĩa maigĩtwo nĩ akaburu a Firaũni a gũciroraga makĩhũũrwo, makĩũragio atĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie mũniine wĩra wanyu wa ira ona wa ũmũthĩ, mũmbe matubarĩ maigana o ta marĩa mũrombaga mbere? Hĩndĩ ĩyo anyabara acio a ciana cia Isiraeli magĩthiĩ gũkaĩra Firaũni, makĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtwĩke ithuĩ ndungata ciaku maũndũ ta maya? Rĩu ithuĩ ndungata ciaku tũtiheagwo rũũa, na tũtiĩragwo atĩrĩ, ũmbai matubarĩ. Na atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũrahũũrwo mũno, no rĩrĩ, andũ aku wee mwene nĩo mahĩtĩtie. Nowe akiuga atĩrĩ, mũrĩ igũũta, mũrĩ igũũta, nĩkĩo mũkuuga atĩrĩ, reka tũthiĩ tũkarute igongona rĩa kũhaka Jehova. Gĩũkĩrei mũthiĩ mũkarute wĩra, amu mũticoka kũheo rũũa. No rĩrĩ, mũigana wanyu wa matubarĩ ũgũtuĩka o ta ũrĩa wa mbere. Nao anyabara acio a ciana cia Isiraeli makĩona atĩ nĩ acirĩre ũũru rĩrĩa meerirwo atĩrĩ, mũtikũnyihanyihĩrio ona hanini matubarĩ marĩa mũmbaga ma wĩra wanyu wa mũthenya o mũthenya. Nao rĩrĩa moimaga he Firaũni, magĩkora Musa na Harũni marũgamĩte njĩra-inĩ mametereire, magĩkĩmeera atĩrĩ, Jehova aromũbara atue ciira wanyu, nĩ ũndũ nĩ mũtũnungĩtie harĩ Firaũni ona harĩ ndungata ciake, o ta mũmanengerete rũhiũ matũũrage. Nake Musa agĩcookerera Jehova akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, wĩkĩte andũ aya maũndũ mooru ũũ nĩkĩ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũndekie? Nĩ ũndũ-rĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ Firaũni ndĩmwarĩrie, ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ atiga gwĩka andũ aya maũndũ mooru. Nawe-rĩ, ona gũteithũra ndũrĩ ũrateithũra andũ aku ona hanini. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wathiĩ ũtwaranĩte na niĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ithoma rĩu rĩngĩ kũringana na ũrĩa Mwathani akwenda tũrĩthome na tũrũnyite na tũtaũkĩrwo. Tindia thayũ na ũkorwo na hinya wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro, na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno.